Mũthenya wa Jumaa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ndege ĩrĩa ĩrakua mwĩrĩ wa mũmbunge wa tene wa Gem Jakoyo Midiwo ĩharĩrĩirio kũũtwara gwake mũciĩ Gem kaunti-inĩ ya Siaya mathiko na wĩra mũnene wa maabitha a borithi uma kũgirĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie gũthiĩ kinyagia harĩa ndege ĩrĩ. Thutha ũcio mwĩrĩ wa Midiwo wakinya Gem na ũgĩtwarwo harĩa mathiko megũtabanagĩrio, andũ mauma mĩhari-inĩ mĩraya meharĩirie kuona mwĩrĩ wake arĩ njĩra ya kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia, na ona amwe matigwetagĩrĩra mathambio moko na sanitizer, bata wao mũnene uma kuona mwĩrĩ wa Midiwo. Thutha ũcio mwĩrĩ wake wakinya kũrĩa igongona rĩgũtabanagĩrio, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza hamwe na a kĩbũrũri. Famĩlĩ ya Midiwo ĩkĩmũcakaya ta mũthuri ũrahotete kũrũgama nao ona rĩrĩa ararĩ mĩhang'o-inĩ ya ũteti. My father has left a family. We did not want to be here, but we are going to unite and see ourselves through this. We know you will miss Daddy. We cannot fit in his shoes, but we will try what we can to be able to make sure that we are filling that gap. Atongoria angĩ makiuga Midiwo ũtongoria-inĩ wake ũteti-inĩ wa mbunge kinyagia mwaka-inĩ wa 2017 ararĩ mũtongoria ũreheanĩte gũtunga mawatho ma gũteithia mbeũ njĩthĩ na ikundi iria hinyĩrĩrĩku. We are humbled because of the record he has left behind. We have heard of his family life, how he has brought up very responsible kids, and how he has kept the family together. So as we bid him farewell, if there's a way we can honor this great man, he left behind a legislation that is supposed to empower young people. Arĩ mathiko-inĩ maya, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte cira-inĩ wa BBI ũrĩa macoketie riko hatirĩ nganja mwahũ wa BBI nĩ ũkahotana. Of lawyers led by none other than the Senator of Siaya, James Agiro Orengo. We are confident, we are confident that through this competent team, we are going to succeed. That BBI is going to move forward. Kiumia gĩkĩ nĩguo president wa igoti rĩa gũcokia cira riko mũcirithania Daniel Musinga arombire ndundu ya acirithania 7 arĩa makanjia gũthikĩrĩria cira ũcio Jumaine kiumia gĩũkĩte. Odinga oho akĩaria na rũthiomi rwake rwa Dholuo nĩ anyũrũrĩtie mũbango wa mũnini wa President William Ruto ũrĩa akoretwo akiuga nĩ wa kũrurumũkia wonjoria kuma ngathĩ ya thĩ. Wachak gi joma piny kucha, kian wadwa ni mondo wakel mge mama mboga, kian wadwa ni mondo mi wheelbarrow, sijui kia mkokoteni. Wheelbarrow timo gang'o? Ni machine mwaloso kaka waloso cha. Mwaloso cha. En machine mapek. Moko ineno ka go korgi kucha. Ka go kone kucha. To pod gin joma ringo aringa kamano. Gikia gima biro. Nitie kalausi mabiro malich ahinya. Obiro lokre tsunami. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.